Kihinga gikirite gwikirwa mucere. Aya mucere ni muritu we. No menye kihinga ni kia Biblia. Na ni kia Biblia. Ru menye nginya mucere ni wiko Bible-ini. Nayo ndungata yo ya Mwathani igithie kuiba. Yauma hau igituikania igithia ngako. Wacoka igua atiriri. Finally. Na wari utuko wakirete ki. Utuko wakirete ki utuko wa thaa 8. No ndungata yo ya Mwathani ikihurirwo thimu ni mutumia wake ikiurio atiriri. Junge. Mutumia akimwita maita matatu. Junge. Junge. Ni urajigua Junge. Agria kana. Junge akimwira atiriri. Ni ndirakuigua mutumia wakwa. Nake mutumia wake akimucokeria atiriri. Junge ndurainuka. Akimwira ni heirwo mucere na ndi thibitari. Kwegora maundu ta mau. Junge agigitemera thibitari. Yes. Agitemera thibitari. No riri ndungata iyo ya Mwathani yakinya kuria yarigitagirwo ikiurio atiriri. Ndungata hihi ni onywete ndibei kana gwetukania. Nayo ndungata iyo ya Mwathani ikiuga atiriri. Ndungata ti Junge. Ti Junge riu mandiko matingigitariria ritwa ni kuga ndungata. Nayo ndungata iyo ya Mwathani ikiuga atiriri. Aca ndinywete ndibei kana gwetukania. No ikirwo atiriri. Ni ugucoka na mucie. Uthie woe mai ngirathi 4. Neamu. Ngirathi 4. Neamu. Wahota guturanirwo na aria mathiagire. No riri ndungata iyo ya Mwathani ikiuria atiriri. Korwo ndetikirika ni inyue mandagitari maya. Munyandikire ndikainuke kwe mutumia ucio tondu ni aronete ethe mwethi. Turuko hindi ya Bible kwari thimu. No nginya message ni cingiona gwa Ibrahimu. Ndira imagine ndungata kire thibitari. Ndungata thibitari tima yaragikirwo ndarakehirwo mucere. Weekend yo ti mande riu umuthi. Ndira arainuka. Kamucere gekirwo Saturday. Igagithi na ni tuguthie tukuruga 14. Turuge 14. No riri. Madagitari ni mamwirire atiriri. Guku tutire na uikaro wa imaramari. Nayo ndungata ikiuga atiriri. Jetirai uba nyinokire ni mutumia ucio. Ucio wa mburi. Na gugikinya atiri agikoma maundu makihinga ni mandikirwo ri. Ona macio ni mangiandikagwo. Ati na kwa Ibrahimu ukugaga ona cio SMS ni cingionekanaga. Ni ona kwa Ibrahimu. Ai ugakiona nginya SMS. Taru mwanake watumitwo bara athioragwo na kuria bara-ini nake muthamaki akiona mutumia wake agithamba. Etagwo ni Yuria. Iri.
Nuru ni angiambite kuoya namba. Yes. Riu ni kungiambite guchatwo. Mangiambite guchati. Riu ona bibi ni ngiandiki ni kagugiko kwandikitwo. Na riri. Ndungata ya muona ikimwira he namba